Kiumia kimwe kuuma Ambunge ya Mount Kenya gucemania na kwaririria riboti ya BBI na kuuma na murugamo umwe, arunao kuuma gicigo kia Rift Valley macemanĩtie mukawa-ini umwe mwena wa Naivasha kwaririria riboti ya BBI. Ambunge cia Rift Valley nĩ manyitĩte ũgeni atongoria othe maranyita mbaru munini wa president, ũndũ ũrĩa ũronekire gwakĩrĩria marakara ma president. Nĩ matũre kũu mathiũrũrũkaga kũu mĩcemanio, gũkũhana gũgathiĩ gũgaikara gũkũ gũtirĩ mũndũ mũritu, gũtirĩ mũndũ wa gũthomithio. Ithuĩ nĩ tũkagĩra tene na mũthenya ũcio wakinya Ngai nowe na inyuĩ mũĩ ũrĩa ũgathurwo. Gũtirĩ tũkĩinĩrwo gũkũ kana ine atĩa, thomai nyamũ tũcokanĩrĩrie bũrũri witũ. Mwaria wa thingira wa irage kanze dena akinyĩrĩirie atĩ president na munini wake no marathiĩ na mbere kurutithania wĩra o hamwe. Baadhi ya shughuli ambazo umeweza kuona wote wawili wakina kwa pamoja, mfano hata siku hii ripoti ilipokuwa inaletwa hapa Ikulu, ripoti ilipokuwa inazinduliwa na wote wakiwa wanazungumza na kauli moja. Sasa nashangaa ukiniuliza kwamba uhusiano wao uko vipi ilhali wanafanya kazi kwa pamoja. Atongoria kuuma gicigo kia Mount Kenya nĩ mabangĩte mũtamburũko wa ũrĩa megũcerera icigo cia Mount Kenya gũtambia woni wao wĩgiĩ riboti ĩyo mwaka ũkĩte. Mĩcemanio ĩkambĩrĩria tariki 7 mweri wa Januari nginyagia tariki 22, tariki 10 mathiĩ kaunti ya Laikipia, macoke mathiĩ kaunti ya Nyandarua, tariki 13 magakorwo kaunti ya Nakuru, matanaigĩra kaunti ya Nyeri mũthenya ũyũ ũngĩ. Ningĩ macoke mathiĩ kaunti ya Embu tariki 15, marokere Kirinyaga mũthenya ũyũ ũngĩ, macoke mathiĩ Murang'a kuma tariki 18 nginyagia tariki 20, magakorwo kaunti ya Kiambu, marĩkĩrĩrie na Nairobi thikũ 2 tariki 21 na 22 kũrĩa makarĩkĩrĩria matũra ma Kawangware, Waithaka na Kenyatta Market. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari. 1, 2, 3, 4